Yakobo kwa kinya ni kwalia no ria wikuaga na mwaleria waku na tuweka mudu na hygiene mudu na mutugo mudu you know mudu in fact bi tuweka mudu ni nogo digira mwero ya to ya kulera alire tuweka mudu. Gatho cia mwanya mwiroreri wa rithoria wa jiko ndimunyite ugeni kaingi ni tukoragwo na giikaro na aruna akwa tukiaririria maundu ngurani na muthenya wa umuthi ni tugite na giikaro tukienda kwaririria uhoro wa hygiene na ingeririkana kahinda gathia ngite twakorwo tukiaririria uhoro wigi personal hygiene na tukiuga o tugiteretanga ni tukenda gukorwo tukiaririria uhoro wa utheru wa kimucii miaririe na maundu mangi maingi na tondu ndinao haha ni ngwenda gukorwo ngimanyita ugeni mamugeithie na mukimenye uria magiikaire kumarira tukiirigaine. Karibu. Yes, karibuni sana erori aitu okuria gothe muratwira gukwi na kuraya twina ngatho muno muno ni tondu wa guikaraga the mugatwirorera. So karibuni theini wa rithoria wa jiko tugithie na mbere na kumurika maundu maria makiriku. Yes, karibuni sana ni ngagitwo wadua wa mwaji. Shabiki rio tigira tutambure ri ni mundu witaga Backyard Media. No ritwa riake tutiui no niguo itaga ungitengera kwa Kate Infinity kana thie kwa wadwa kana kwa Bamase mudu cio ne commentaga muno muno muno. So Backyard Media okuria gothe uri tukutamburite muno and thank you for watching. Asante sana. Agikoro ni channel enayo no tumahoe. Yes. Madima musapo. Exactly. Yes. Ngigiaga kuguo gwagikwa ni channel na by the way it is true nyako na yeah ni channel. No agithia support at least onake. Kabisa. Tutwarane hamu. Yes. Hari atwirigaine twaririirie uhoro wa personal hygiene. Yes, gwikumutha. No muthi. Ukwaririirie uhoro wigi utheru. Na ngingira thini wa kaundu kau thini wa mici mingi kana miario ndana thikiriria. Especially andu marikia gukorwo makihikania. One. Ukoraga tumiario athuri maragia tutiukaga wega. Turiku. Riria kwanja atumia magia ciana. Ndanaigua makiuga atumia ni magiaga giko muno na nyumba ni ranunga uru na tondu ndina athuri aria ngwenda kuiga mawoni mao adua yoi ati ni wakiigua ikia muhua tambo uikie uhoro wigie mĩario ĩyo nĩ ĩkoragwo kuo na in fact ndanona nginya gũkũ thĩinĩ wa social media andũ makiuga atĩrĩrĩ makiuga ate ni mutimia wako gitumiki ya kwenda muiritu ucio nge waka ndo ni tuli mutimia wako agia mwana ni agiire giko kone abiye kuiganio uguo. So miario ya na thina beso we cannot ignore. No ega ndima akimenya gati changes must come we no ginyo garuru kugoka kiti urari kairitu riu no kaga wako kana uka kwa muthuri waku. So those thing must come. No juga gatiriri hari ndu ngikinyia message muci utaguti ndu ngitumira njire tagireere. So ndireciria samwa tutiage ugicitumira ai nwagiye kutumira ciugonjega. No undu ucio ni ukoragwo. Yes, we cannot ignore. Na nĩ ũrĩa ngugarĩ ũguo mbama ciauga mũtumia agĩa mwana wa kerĩ-rĩ kaingĩ nĩ kwĩriganĩrwo ngwĩciria nĩ maũndũ magĩkoragwo namo maingĩ mũno nĩ wĩha nĩ ũgĩtwĩra-ĩ magakĩriganĩrwo nĩ maũndũ makariganĩrwo nĩ mũciĩ akamba gũconcentrate na ciana kũringana na niĩ gwĩciria akariganĩrwo nĩ ũtheru ũtheru wa nyũmba akamba ageciria ũrĩa kũhang'ĩra ciana ta rĩu sana sana agĩkorwo rĩngĩ gathee gatira mũcapotire agũcugurika na kĩ agũcugurika na ciana ambe ariganĩrwo nĩ nyũmba na nyongerera tu Kate sorry tigo kũrenga but ndiĩ kana nĩ commitment nyingĩ nĩ ũkoragwo na nĩ ariganĩirwo ũgakoraga gwakinya hwainĩ-rĩ akauga tondũ na ũtikũ ndĩrathiĩ-rĩ cinitawoga tu kesho no menye mũndũ ena no toreciria jesu wa nazareti so nitawoga kesho no kamenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ atinda na kana iria you know those gũcwetio nake nĩ agĩcwetio togwo taugire harĩa mbere ũhoro wa mũndũ nĩ agĩcwetaga so nĩ meriganagĩrwo tiothe maybe nĩ tondũ wa commitment no gĩtũteithia hau
itabite guthi na mbere na point yakwa no nyende kumenya atiriri murauga agya kana gakeri nie kuri aria ndana igona ti stigiri ni kamwe na jiguwa makiuga tu wiri so anyway inyumwe na views yanyu nie njuwe jiguwa ni kamwe mundu nieriganirwo nierekereria you know na ngarigwa atiriri okay ndanaigua mundu akiuga nyumba yambagia kunuga maria ndio turakiigua na wandu aithue na mwiroli witu na giko kia mwana you know na ngarigwo honestly okay changes do come of course ndita mutumia changes do come no nginya na he undu umwe one inyu arume muta understandagi ni tukoragwo overwhelmed ugiaga gu support mundu waku indu igwa na this ku kirwa depression niki we urathi kuri arahana ku wetereire hure nguo wetereire tokoro ndere mwana ona ndionaga time ya gukoma wetereire ukore urugirwo na nyumba itheru na mundu ni uriku ni ucio umwe na ni muciari ona tokoro yeah umenye mutumia angikahota guka gwicokereria it will take time umenye toko ndirari muiritu ndiramenyerete na kaingi koraga ihiko cia nowadays ona ti hiko na mundu wikitie uhiki ni uigua agiteta ugakora ndaingira kihiko ndagianda in a span of like 1 year and a half ndina mwana ni kaundu taramenyerete he undu system yakwa yacenjia uria ndirekaga tu maundu haraka ici ni ukona mundu ni arejitunga niki ni mugongo wiragwo ni nduragwo ni mugongo tiguo so ukona wira wothe ni niugumeire na tokorwo ndina mwana uriraga utuku mugima we no kungorota ugingorota atia mwana akiriraga na mugitu andu magituaga matiraigua ni ararira ona ukegarura wega muno ituria yohoro ciari but andu kata gwitua so nie jugaga he undu ndidangiuga the best thing he mutumia ku support system jega na support system to muhake korwo niwe njathera ungikorwo no hoti mundu akuhura kundeithia kuhura ngu tumawira twa nyumba at least ona healing yakwa no igwa dikate ta in later years ngabia kuga nidaturwo ni mugo yeah true ni urona at the same time dikwabia unajua chuki naingianga ngabia kuona bama si okaga wira wake no kuri yake yogaga koma ndarenda kumenya datidatia ndarenda kumenya mwana atidatia akigia kana ki we bora ni akore everything eke in order at the same time ugukora ni ni deriganirwo na at the same time ni ugukora heke undu kya nyigirire thini wakwa ngakorwo ni ndamenire wadua ndamumenire na njira iriku tondu ndonire ndadeithagie we augaga ni anogaga tondu ni athia wira na ni sawa but dungi compare ngwire ba masina wadu dungi compare wira wa nyumba na kurera na wira wa office okay you cannot compare nema you can't sure mo ni maundu mangi ku drain we igwa tongi guruka nema na tene aciari aitu matoi niguo na wadi suru hakora andu ni memenyete na nikio raigwa mundu akiuga kwina postpartum depression yeah tondu muri mundu ni emenyete akamenya ndagerera this and this and this he kiundu kinyingiraga ugakora woka mucii mutumia afurete ndari na wira waku agiko ukarigwa atiriri nie ndira provide everything ndiramuhe ndarakora nyumba ni theru we nawe ugakora umepeana pesa umepeana ukarigwo ararakario niki no ndiramuhe ki direct support ile mwagirire so ni no detere atumia change your change tani utuiri atiriri mutumia wanahita akagia mwana akarera mwana ageka maundu mothe ma nyumba atari na mundu ngira muteithia norore ungi ni arehirwo mwiritu wa wira kana sister yake you compare the two hari tofauti yes iya ya tondu no aguo guo ri there is nake mutumia uriho gutike ndu atarona nadauka kuona lidwa ndu ngimutu ucie ati kuona ni besha no wani ara support ona ena muiritu kwa wira by the way ni joi mudu fulani na kusha ndu mari besha tondu ucio agigia mwana atikagirwa tumia eli awira
umwene wa mwana mm-hmm. specific mwana mm-hmm. cio gino wakuruga na tumaira tu tu ngitwaguo yes okay na kio cito na ni akinya handu nginya akeriganirwo ri nake ari category ni riko njuria kwiriganirwo na njire kwiriganirwo tiriri mundu uyu nda nduya gutindo nyumba na ndegwa nginya housewife leave alone the working class ndegwa mm-hmm. ni housewife arati da mucie mm-hmm. everything is kila kitu ona mwana arira we ngania waka we mwana uyu mwana we thio nayo niguo mama agiko makoma hanini ndu ni nakora onake when it come to utheru ri ne akuhuruka ndari na problem ona kuga tiri itanagirita wira munene wa tiga kuongithia so no kuhura hura hau akuongithia akoma what do you expect kana to cio ngiuga nake ari mwena uriku uzandi kwiendera o ba mama sogeka woguo yes seria mutumi ucio andikirwo mwiritu koguo ne andikirwo atumia ere acio eh ni njira ne kana gedo ita comfort zone yes mudo cio ri westare so mwana ndarathu mburu ni we na maudu mothe ru ndarathu mburu koguo we no we tu no we tu atigane hanini ri ona uge ona muthuri ri nyetherwo mundu akomuthamba yeni ya kaona akiyetherwo mundu akomuthamba ya to ni akinyire handu akiganira na uguo iganeire niguo riganeiro ngambe ona nyumba ni itheru akariganirwo getimo theru ena giko so no nda gutinda gicugurikira nda gutinda gicugwithamba tondu ori ni iganeire riu hau naho ngona ta giko kingagirira muno juhuri tukwaria uhoro wa personal hygiene ya mutumia kana mucii in general everything ya mutumia no uwire kwaga kwiyoga na hauriri mhm wena take anyway, okay sorry no mutuhe mawoni manyu tukiigwe no na ni have to diaga tukora taru no na hekyo jirigita ku post Facebook na in fact I did it intentionally no agire kwa roriri we uko ndumaririe ituone okay no na reke ngwire kitu na wadua na mutwiro rio atwiro rira tha ici he wadua kidu agweta very important uhoro wa comfort zone tayo to kono tutikirio tuike yoguo tutikire ndu ndurathie haha turiri twitango mwiroriri witu nyumba iri citu tuona haha hogo tuthi na farafara tukaingira ku na kitu tuti yakwa ndoraingira tukathi tuingirite bedroom huwa you can't believe it nyumba imogi ingira ri na niguo haha na discussion ingira ri huwa tiriri single mothers ni makoragwo mebangite wega ni makoragwo maria theru ngukira ndo ria hiku mena thuri yao na ciana na ki but uyu single mother ati ungigira kwa single mother na wige ni ukona tofauti nene muno tondu uyu ni akoragwo ati coka niguo ni argument ya reho ni I don't know ndi deka upererezi ucio but ndenda kuga ati wadua au kwa horo wako ikikara comfort zone atumia ige ni makinyaga handu ati koma mena tumendete muno to nikio twina nyumba makinya thini wa comfort zone na nikio rakora ati riri ungithi nyumba ciao as a man although iyo ni topic ya tungikiriria muthenyo ngiri mara put arume off tondu mundu rume kire kimumuvaga ni kire arona tikumwira ati riu mundu mwe tindu kimane ngwete ni ndurera ai ya okorora ugwa weke athi but ne hai tuka mundu uguo ai we kuite kaundu kari ho atamenyete kuona gwake I no ri igwa ona ko ndakwaria muno ri kana ona ko ndagwikwira mwe mutumia wake ri macamanya na mura uthuri murata ri ari kwira na mwari cio ni muthaka we ona ko ndai na intention ya tiathia kamu he kana ki that is it so na tumia tigane haria ma merigago kana makerigwo ri maka kumenya who they are atumia nio makomari everything na ndiyo kwa tema kuijo ta digiri asha wana bible ni yugete ati mutumia akaga mushi niwe wakaga mushi wake so atumia ni makome na very big response na nikiona ni hata ako multitask ni arogithia ni araruga ni araria ni arashati ni areka no mudrumino kaundu kamu I focus oko araria takaundu kaundu ndiragire ndingiciria na kuni kuraruma kindu no riu tari we wi haha wi camera ini you know you have a lot of things ogeka kahinda kamu so now atumia ni magire kumenya atiriri ni makona a very big responsibility nene muno na nikiona makona a special grace
utugi wa mage wa mwanya kuri to ni makorogo make play roroni mono atumia mage menya yes ya do yenda twaririe hau ba mase ba mase ni agweta handu hegie uriri we eto ato tobe to yuria tiri uriri ku mucio mucio ni o mucio o munyo bonyo baneri uriri eh uriri ni ki ba mase ni hari mukomaga ita ni ithi eh korofa ini uriri namanya anyway no uriri ukiugoriri ku uriri mitheba mingi no ugire uhoro wa bedroom tadogo uriri ona ciana ciaku ciina uriri na ciina bedroom yao niguo the twaririria no angikorwo uraririria uhoro wa matrimonial bedroom that's another thing die wadu aramani baruga bedroom we wakora bado we ciana cikoragwo na bedroom ciao kauna hobuga ta nikyo gugaga kiugo uriri niki we uriri ni hari andu makoma mathi akuhuruka okay we muirora ni gwenda utire onaye uriri niki uriri uriri niki togitanda na mattress na miringiti ti ho hau riu no ndio uga kuhuruka akiria tuthia kuhuruka hau uriri by the way tu ingira uriri kuri maundu mangi mabagiriria tu ambagia guthie wira ungi wait auga ona wa ciana na nikio ni ndiroga kwina matrimonio na kwina uriri wa kawaida wa ciana okay ani iko kiwa kwento ndo olele oyo wito oyo wito re ndukaga athi ole ati ukahuruke okay hata kwambi ya task ni gutwira hau no ne ona kia twira ole ni ki exactly eh kire gato majuri uguo ni rere tando ukoraga kuringana na ndu uria kana na tuficha tungi ukoraga Facebook makora igi mundu ehurire gaficha handu akionania urire wake kora ne gaficha katana uma kana gatarauma na njira iria njega na mbica njega na mbica njega akora andu ni marigani andu ni marigana riu ba mase andu ni marigana gero haria maumire haria mathia gukoma akora murundu ucio ndaina shuguri na haria ni gukoma handu hau ringi hena gikopi handu hau ringi oko mutumie ngwa ringi nginya kwina ringi oko ni ya hoiti na kwa nyamu ni atanire ka ena karotara menya idika ni white kane blau ni cream ona cream ni jegega ni taru cream no anikuhiririe white ukara ei masti na kara itaire kaniki na handu hau ni handu andu mabatie gukorwo oko ni utheru ucio turamba kwaririria utheru wambe ukorwo kiumana na hau no we kia tiriri no ta wo sitting kana ikuyu haria methaini ugatha ati haria methaini ugabangite wega muno I ati to ni hwageni maroka no mundu angihitania ahingure kamurango aga kina haha aba okola the ciruguru rere ndemuguthini ataribo nyumu ya tigara na uri ogutwirorera inyu no nyumu rehaga nyundo eh ni uri akunyitio rere nduka nege igana kungi ukuo mutire mutuaga bedroom thito nyamu cia ngari kuguru kwa ngari yuke igwo kuti eh katoni ana ugi nyoni andu methaini ni hathia rumba ah gutire ciguo kutai yo iga methaini inyu ni nyumu hakaga bedroom thito na iga anja ni kuiyo na kwaga gwithamba mugikoma no na icio ruga cia hoiti ni nyumu hakaga giko arume ngi matioga magikoma ku gutire andu atheru magakira arume gutire ha ta mwiremba maci arume ni atheru gutire niki gitumaga okay wenda kuga okay twasi mutumia uyu MC nioka muthuri wake ni uma wira kana ni uma hakibarwa hari uma niki hindi cio thuigwa gati muthuri akinyo uguo ri the first thing mai etagia mai ma guthie ku ba masi ikena ni gwire ti yothe angikorwo we ni witagi ne ke ti si what na akora ureyo ga hwaini marusi rusi ni ndagethamba kai akamwa guo thamaki wa utire wira ati ndarenge akiruta ba masi ndo iguaro me ni maitagiririo mai ni atumia ndaigua ndure we igua
No, I knew it, Maria there. No, Kuanga, honestly. Queer to me, I'm a tagged a duty, my Magaba. My good abba. Look at mother, be that is your responsibility. See him, Totayako. Aya. By the way, Onoko took a quality to our dual. I'm very serious. Your husband, no, the first born one. Nadira. Tulekiaria masio mudanyo sio. Na kwin na yo menya tiri kwin are materika. Ona ni uko muyoheria mai no twareba na mahorere uko. Alga da gwithamba. Ona ni gwetu agwetu. Utigithi mwithambe nake taga ni gwara kienda. Na gucokera nguo cia thini. Asa. I call you uko ja nginya nguo cia thini wagi kugurira muthuri wako. Na direge. Yes. Ni maguragiro no matie da gwithamba na gucicenji. Asa. Muthuri duka riwa ikoro mieri iri uragura thuri ya thini imwe. Asa muthuri no nginya kanunje. Na mwanaume ni sweat. Ndoge thikiririe mama. Ni ngwa mama si. Na ni ngwa matateire. Sikia mwenzako. Eh. Akarupo. Ndiriranunga. Ndiriranunga. Ina ni guthi mweri. Kareani. Gurira muthe waku nguo nyi. Ena sio nyingi no matie da kuruta. Acha muthuri ni kununga. Othu no wega kathithino. Ehe ni muthuri ni kununga kathithino. Ure menya kati ya ndo na ta wira. No kwaria reality kwa hivyo. There are very few men made it my can out there. No. Okay, well. Maybe yes, maybe not. I remember what they tutulia tutikiroria eroria ituko kuri kana niguo uguukitia rauga ri atumia ni mago support na twadikira hi hau ati athuri matiendete water ati marauga ati gwethamba ni mathe Wednesday na Saturday na wiki ni thiraga mudana okay wiki maita matatu kogo ukiuga uhoro wa bedroom wa dua e Kenya be ngukore okay Dege mutumia no ageria gubanga nyumba iyo no ire ma gubangika niki to muthi thie guje gundi cige wega wega ba masi agiuka gucomora ara somora t-shirt iria ikuria kenda agatiga guthie cinge turi odere ni aguka gubanga hau horere uguo rauga e me I'd prefer idwo the responsibility tu ya kwaloriri ya kwara ba masi hagikoro ni ndokaga wira ndokaga itu dikireria ndokaga wira themo ndo gaturiginyuke nyumba ici ciguku mutumia aumire nyumba themo muthuri ni aumire thaigire tutigukira the same time tigwa no kwara oriri ginyarira ndire inuka ikamu yitu wa wira that is very wrong okay for what but it is happening for what Niona mwiretu awira guthambiria iyo apana. Do you know kuingia kwangu? Do you know kuri airetu awira ona ndiro gaka undu kwa kirwo guku. Ati we. Taru your husband yokari. We ni we ngani ategire ithe wa. Mhm. Maya gethambe. Taru murereta ure bra bra. Andu athu tikaragia muno. So tuko tu pale. Kira iga ukola. Okay, I need to talk about how you apply. Yeah, so you see, as you are talking about kau do kauli, no, I got to take care of it. To a responsibility, I go kau, especially kwa kinyani oderu. Na adu matige kule kaniria maira maira mama kuruta. Tadu mwa kau do kau tra kwa tarie deru ha. Oro ide tu awe ati everything mutimi ya unachimbulwa. Yeah, igiraga ke eka. So lele kati kwa nini gikoko kago kwa wadu kana kwa kiti kana kwa baba masi. Yeah, it happens. It happens. Yes, yes. Ona no iwa muthuri waku we ba masi ukira mutumia waku. Ni handu hakwe no githagia ndurekage ngania. Ana bagie bedroom ito. Nene. Arakiona ndurekage. Nawe wetikirai. Ndu ni arona ndu. Ma undu mama matiagirwo kuma kwanja na muthuri. Oh. Ate unjire mwiretu awira oke. Ane ko bia go doubt ehe nikira mu doubt ehe akini yo muhigura ga channel kau ye turi ko maudu mama ri jina whatever ri we shall talk about it mwiro tuta wekere hapa ndo ile tura thio holo the tuta ziwekere hapa utachanga sana na ma testimony mu ku mage wigwe turi o hau ha airetu awira wa dua okay ni agire o guka gutwarira oriri na gututhambiria bedroom ito kawira wake ari uriku ya western Ini hai, maisha radan. Hmm. Maisha radan.
yake ni nyumba yothe kuma haria murangi no hakorirwo guo ndakwira ndamwira ba mase no hakorirwo nawe muthuri wina kaudayo no ducho ni rekeka kate na ne hora ndakwira atiriri akoro ndira uma nyumba themwe na we ro uma theire no warigio ririni ni ugakwara woka you see ni handu ha ugitidio guo ndina rumetingi moyo kwara ririni Hayu tauri wa adua kana kania kana tani ri. Apanya. Ndiko ndu gati ri ri. Tau tauri wa adua kana ni. Ona yue tigane ra mwati date mugetu ha ati angaki. Nwe wa kinyaga oguo murengeti sure. Ukinya wega ga ringaro ha. Ndiko ndu akora hua. Todo iwa ka hua. Lewe dokere masingo. Oh gakola kolokota na kou thi. So maudu makitu hatujazoea hii story. Hatujazoea. Ona nyue spread. Either Beatrice on an inegona three, you made an effort. No, no, Waroka took a rigariga miragona. To get Korakari told Namu to meet the apple to Tafanani. Okonia Kiligiri, and Namanaka Modromeo Naka in a problem with very simple mathematics. Tika Mohiga Betty no Kuala, Mosoka. Simple and clear. But you say you are lazy. No, I'm not. When I go to Ronavira, you joke in a bed and I can't know what you're already. Even if you say again. Kanoka gä koka gä kiria kathe so wona hena ithenya rä iuria bwana suesa ni guo guo you guys ona tondu mura point fingers kuri atumia amenya ni nyuma bete ona nyu mu tira ma support na kumarekereri magutwira haha wakora gutaritwo yu unegena no ri hau to gogithia ko bi ni kiugia tiriri ati wa wa dua abohorere hau no goka tiriri hi riu ri to ndagicero nginya ni wira ri wadua agi ukari o cafe uru uruge aya hi hi wakora kiri aka we wi kiatia mwana ucio no ucugagie kamuya njoke njogete na gikoni wituka bbc ta musuri ri niki gutuma ge we madam ucerero Dina bibi sita mzai. I tell you. Niko hiyo na mirango yake haya tari naje. But anyway, we have a lot of responsibility. A lot of responsibility. Ado ni mataithanie ho theru. Na ne je turani atiriri kit na wadua. O thin wo theru. Ni twali horo ri, you know, bed, yani compound yo, whatever now it is anyway. What about miario? Ni miario ni twagiyo kona miario mitheru ino ni hari miario igitwo mitheru yes mhm tariu tungirora twi era ya social media have you ye no igwa he mundu ratwiraga atigirwo kanwa wadua mhm he onani ni ngumaka tondu ari andu thiku ici matiri na mitugo mhm ye njugaga atiri waru motiga gucokia mhm ona kafoki mhm no na wa days ginya ari ahono mhm Maruga tuige Jesu the. Ni wa mbere marauga wa guthoi coffee gutha mwena uyungi. Yes. Maru maoka maru mana waru muona yo gacokia. Gacokia. Right of reply. No ikara na heno. Ka unika degree dagi mundu mu. Do you know? Maudu maya like okay ona ka koneka ku degree di mundu ri. Ni kuringana na woni wakwa ri. Ni twagire kwimenyerera uria turaria. Todo bibia yuga gatiriri na ndiego gwoto dinoka kuhuje anyway but it is good kubis maudu magina nginya kiwo kya ngai thakira gu riria ndari mwana ri ndeka gota mwana ona ndia cia nginya ukiribia kya ragio ta mwana but now to ndagi marari you upgrade yes ya todo hechi gogi munyu adu igwa nginya mudu auga I yona nginya ku post guku kaligo ngai okay how ni jiraga ndo atire guku ni kuri cio imwe kit ono grefu ndo kihadi giuga digiuga ni njoi no njuge no digiuga no akora mundu cio imwe and party all there so as long as adu ni marako igua ri menyera cio ciaku kana ta wadu mm ma menyegere cio ciao na haria maraciari yes saru I come with kirika kimwe ri ye kirika he haria mungiariria no ai kone muthuri na mutumia na hena ciana ri he miario mutangiaria eh no kone kurumana ri he handu mutangirumanira mbere ya ciana yo ni miario itagwo miario menungu na mufuri
andu mutangiariria miario ta iyo andu mamenyage haria mari arageria miario te miario ngungithi kwariria handu nene ni gukora atiriri uthu mucio nitukirie erori tu nituruka kwaria uhoro wa something to do with marriage ku thiini ri ona ciugo imwe ri roraga ciugo iria urahuthira ukiaririria o mundu onokorwo na mutumia waku kana muthuri waku ona kana ciana ciaku tondu hari ciugo ngigweta ona kuria waigua ni akwaga gucokia kaundu kau ga stick thiini wa mundu ucio ri gatikoima. So every now and then kare rumu kaga thiini wake bona niambia hivyo tondu ni tugaga atiri he mbara ciagiria kurwirwo na ku thiini wacoka ukaginya riu nakuo guku thiini wa publicly ni urakora andu ndira postete hindi ingi atiriri tondu tukiria social media harä thukuru ihingå rä two thika ndiå harä erä no rä ciria no tondå ngo ndä rarotire so no ndä reciahe rä u ndä reraga andå thä iniä wa Facebook harä thukuru ihingå rä two thä inä wa thika road na nä intik nä rathiä na mbere somebody asked me what did you mean tondå ciugo imwe iragwetwo nginya kwandä ka yes kiti nä wandä kä rwo kaå ndå thä inä wa må tambo waku tarä gå kå kwa kiti infinity kwa wandua kwa bamaci nä wandä kä rwo kaå ndå nä må ndå there is a way å ngä respond ta må ndå nä ndå wa å theru na hygiene but harä ndå ngä cokia andå marigwo na tå tiroä wandå wa å guo tarä u he ciugo imwe nginya å ngä tå mä ra gå kå kana å gwete kiugo andå marigwo okay na ni ndanathiä handå igongona-inä må ndå akagweta kiugo må tå ngatä ri we andå othe mainamirio kana ta kwerwo andå makä inamia mothiå mao rä u tigakwä ragwo roria ingoro cianyu na igå rå kå inama auga å guo na kwahanaga å guo ndiå kana excitement arä nacio tondå nä gwakä rä na andå makiumä te nginya kana iro kana nä kwa herono but agwä tä rä kiugo ma å gä kirwo kä andå othe makä inama so it is good to mind ona ciugo ciugo ciaku nä koikå irä theru no part ya å theru no hau tå kä uga no menya å theru nä wait kama pamba nä guo kwä ragwo the moment waria ciugo njuge ciahå ra thoni andå mambagia gå kuona na njä ra ä ngä makambia gå kwagä ra value kana harä a må ndå arakå igä te akå harå rå kia nä guo nä nä ngå ririkana na ndikariganä rwo he handå twarä irio kaå ndå gatarä kega må no na harä a ndaigä te andå fulani ona må thiä ndiendaga kå igwo å ndå wao tondå ndä monagana na angwe ngä ti å rä a handå harä a ndakå igä te na gä tio kä rä a ndakå hete na å rä a waria ngona waria ta må ndå å tarä må kuå ku ekenjuge nä guo kana må ndå wä na kaå rimå fulani tuge atä rä rä mä ario ya må ndå rä nä yetå maga må ndå må ndå amenye må ndå å cio nä wa må ndå koguo waria mä ario ya wana rä nä guo makuoyaga wekä må ndå kä a wana waria mä ario mä nungu wekä må ndå kä må ndå wa å guo waria mä ario mä rå ngä rä rä kä guku we wä må ndå må rå ngä rä kä ku na må ndå å ngä tara andå handå na he kaå ndå kangä njå ä nona the moment å ngä å ka å njä te kiugo njage gå gå cokeria kana njokie må garå na å rä a å kå expectagi rä u kiti nä umanga må tu sana tondå å gwetereire ngå rume twendere no å rä a ndeka atä ndakå he stopa rä u we nä we å raigua na ngå må rumä te nä kä aburo na å thiaga å gä ciragia atä rä rä ä tondå ndaruma kä ti kana wandua kana bamaci rä ndanacokia rä wandua areciria atä rä u ona nä å ikaraga na wä na wasiwasi tondå na må ndå akira nä kä no tå rä a ona gå kå thä inä wa social media rä ta rä u he kaå ndå kerä gä te gwä kä ka samoya må ndå karumana na akaria å rä a wothe akwenda na gagä thondeka content na bamaci so that lady rä maybe nä expectaga nä ngwaria no but they are following yali na mo me didn't do don't ngado makihurira thimu do ke respond de ona kundu kuna oh okay what okay na hede magukira ri njira gado ati ni ngudire ruo muno ni uguthi uigwe he mundu aria tondu ndo mwene make hakire mari twa maogi kona ndio ka magatha bio na omo kana tus kana na ndu ri kana na jiki so ni magucagia andu thini wa maundu mao koguo ri hedaga atiriri we ri ndåkaingä re må tondo-inä å cio å ndoro-inä å cio rä tiga å thiä å gä tokoranagia nao koguo rä harä tiwongä rekereria
gikorwo kena impact imonene muno na kaudwa kadio kana mukonete adu atuita kama celebrity onoko twa nali ohoro wao nowadays thini wa mialio yao ti mialio mitheru toginya tondu ni werwo nduri utindio gicokaniria na mundu na by the way otogura wadio kana we kana adu auga tiriri he handu korogo igite mundu but the moment tariu na nikiona screenshot ga screenshot ta igacoke ga post ai ne kwanyita hari na okuranyitana tondu somebody was not expecting mundu ni agucokia kaundu kana ndu nine wa shokia ndu kuma hau rora ginya post ingire kirwo ni andu nowadays mundu ra hete gitio kaligwa ti kiti amebadilika aji okay maybe ena issues ya ra hetukira sia maybe divorce kana something whatever ai kali ai kiti tuloe kiti infinity ri amara turehagera ritho ri what is these things so adu makomena waswas na maudu mege koguo ri ni wega tukona miario ginya mitheru ati unongiruga mahandu people want to listen to you but ko listen to nonsense ginya igira ko TikTok na gutire kindu kiorui ta kuonia fans kana acio magufuataga ati ne wandika ka mudu nioka andika kaundu hu akimenyaga ni uka kurumana koguo nona uguo mabiririe heno mabiririe kaundu ya a biari ru kogu andu mathia page niyo yake yes wethera kai karumi wethera yes. Kirumi kirege gigutura mundu nigetha yes. Macokie yeah. Kogu andu mathia hu intentionally na kiaka agakena muno tondu I think ni a trend muno tondu ni agicokia kaundu na kurumana na muciari sana sana ingiurakora marumana na aciari it's very unfortunate we ro kaundu na rigi kaundu kau wathi kwirwo ri karakwiriria uma furani kaundu kau riria waigwa ni gakuhiti piu ri kona reke nume mudu mudu na muciari ya true na ngona hau ni turataikinya ni kwaga guthera ni miari itari mitheru Tere hau hakiria ha social media. Heka undu gatarangenia. Ni ndiraturuo ni uri andu mareka na thimu cio. Tuge tuoyana nawe. Ngakuhe ni njuga kaige don't trust people. Ngorago niwe njiraga kaige uguo ngorago na issues na trust na andu. Na ni ndigakuhe trust ya kwa bamasi. 100% ona tia 100 ona 70 ni kugeria kuika uthimeiri oguo thiku ciginya kiruru giaku ndura trust yeah na ni horakora urakora na ni tuoyana na bamasi tukambia ku record tunyamu weird weird yes na ni tuorakora mundu aroka akihaka giko after some time ukaniko ukari video no tuoire turieri yeah how comes ime imeenda kwa public ni urona yeah haya another thing tari he mundu nyimosi yake siarikite huko thini wa social media na turaigwa ni arakunurwo something yeah ugiafuatire comments no kuririkanio uria anikitu kumaanisha atia do no kedo mundu ona na maito kuriganiro it will take years ono tweke muthingwatia it will take time adome magutura makuririkana na gukuririkana ugo ni kumaanisha atia ti andu othe maragwika atia maretikia ni wacenjirie kana ni watwikire uria mareciria niguo ri thaici ti ate it will take time no ugiri atiriri mundu othe wonire ringi mbica ta icio ri no akwire nigetha ndiganire hari uri ndeto yo kana generation kiu ri kiriganirwo ati mundu ni ngania ri ni anikito kana ngania ri ndonete njaga ciake unless mukue kimu ni kioge gitoma mariganirwo no ti ate ungeikara uguo maheni uri na mundu uri ukaika ndonete ya ndonete ndonete mbia ciake handu ndonete kina handu hingo ciothe ona ko ni wakura wina miaka itekite wone mundu ucio hari uguo ria ri mbia ciake ntwacionaga riria ari kairitu koguo unless ukue ona mwana waku ndagakorwo ringi amiona bamasi tuyuka kurikiriria no tuire anything about hygiene kumarida twabiri well tukirikia mwirori witu okuria guothe ura twirorera ri ni uri ndingenda kuga horo wa hygiene ri hygiene ni kindu kiambiye kiagirire you start nawe kana yambirie nawe before you talk about
utheru wa kindu kiria kingi na kuu, maybe your husband, maybe your wife, maybe your colleagues, maybe your whoever, where you are safely made hygiene atiriri kana utheru wa riri wa mwire waku, your body be clean. Na gutuka clean tikuga ati nginya dressing code yaku ati kwambia guthii Mr. whatever dikwenda kugweta ndigakihurwo but ati ntwaga ati mathuti na kina kiki no be clean uri ugihota. Number 2 kindu gigwetwo your speech, it is good to mind your speech uri uraria na nikio gwenda kwira na ndauga haha kena guoya kuri maundu no ngijira njike ndigika tondu my conscience ni rakwira we nduri wa mwena ucio thira mwena uyu. So you might to mind our speech. Now our speech nereria turi had private na in public todo kuria ndungikora ginya handu ka private taru he mundu uregete kuga ati ungikora adu maundu maria mekaga private ero eke kaundu kau public dagika na kaundu karia mundu ekaga public ungero eke private dagika. So you have to balance no menye we menye wega kogu kwa kinya ni kwaria no ria wi kuaga na mwaririe waku na tweka mundu na hygiene mundu na mutugo mundu you know mundu in fact be tweka mundu ni no gudigira mwira uri watu ira kuri ari ri tweka mundu. Yes ka ni na ni uri ngimera ri ni magi na igiririki theini wa mĩario yao na magere ma maintain ũtheru wa nyũmba ũtheru wa meciria na ũtheru wa ngoro ĩni na niĩ ngiuga hygiene to gwĩthamba kana the physical look mĩarĩrie mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ wega ũgathimaga ũkamenya nĩkĩ kĩega na nĩkĩ kĩũru roho tũrĩ hau ha hygiene niĩ he kaũndũ gatangenagia especially riria atumia na athuri riria mundu akuinama na guku guothe andu makonaga njaga ya ndaga basi geto headaches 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 kelio vale ka undu gatangenagia muno no ukore mundu ukimurora ekirite wega ehubite wega no age draw perwo kindu oe kana aikarite thi andu turaikarite nawe mundu atuonagia na gukukiria na twihanduka mucemania tuthikiriire no na ndungirora urarigwo kikirathi na mbere ha karigani. So it's good mundu ugecekaga uria wikirite uria uraria mikire yaku na another thing don't trust people ona kiruru giaku we imagine angikorwo ndungi trust kiruru giaku. Don't trust people. Kabisa. Adu acio no maroka makagaruruka andu. Wicirĩtie atĩ nĩ mũrata waku, wicirĩtie nĩ mũndũ mwendaine. The next minute aragwĩka kĩũndũ. Kĩgagwĩkĩra kĩronda kĩa ngoro. Yeah, sure. So it's best. Andu marore hygiene na mĩena yothe. Njĩtagwo Kate Infinity, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera ritho rĩa Wanjikũ. No ngũhoe na gĩtĩo ũkorwo ũgĩsubscribe kwa Bamasi, Kate Infinity. Na wadu wa mwangi roho no utandikire comment kana any topic ugeda tukoro tukiaririria thiini wa show ino itu. Yes, nani njitagwo Bamasi tula wi murathime asante. Nani ngagitwo wadu wa mwangi twirigane.